mahinda-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, etũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagĩire kanĩra, ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeiyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota
guturia kirikaniro oiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka. Menya mwago ni murimo wa mwiri witagwo itheru. Ngai we oigire itheru ni meya, andu aingi ni arwaru murimo witagwo inga. Oya inga imuhonio, oya Ngai umenye urienda, no oe Ngai umenye uria thuire. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno, turekere mawirie na mawaganu maitu, ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina, as long as we murata wake Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Akiadi TV ino. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno, turekere mawirie na mawaganu maitu, ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina, as long as we murata wake Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai
wamateithagia Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire tagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano Mũtheru Ngai muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane
Tũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Pole sana, ni tambo rĩngĩ nĩ hĩta ikarora rũgũrũ ikiendwo ĩrore itherero, no gũtikĩrĩ na ũndũ ũkĩrĩ na thĩna, na tondũ tũrĩ wĩra-inĩ ũcio no ũrathiĩ na mbere na ũrarutwo, nĩ ndĩretĩkia maũndũ mothe no megũka wega. Rekei tũhoe. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Watwĩhokera wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, watwĩhokera mũthenya ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya ona nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ambanĩrĩria na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, no twarane hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Aya tũgomanĩte thĩinĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Arĩa mataraigua mĩĩrĩ wega mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa marĩ na ruo ngoro-inĩ mathengerie ruo ngoro-inĩ. Arĩa marĩ na kĩeha mathengerie kĩeha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa andũ arĩa othe me thabarĩ-inĩ, maririkane no matware kũrĩa mũndũ arathiĩ no makinyie na thayũ na gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ambanĩrĩria na ithuĩ ũtungata ũyũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo
igũrũ nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na wĩna maigũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai na wĩna hinya wa Ngai. Na no tũthiĩte wega nĩ tondũ wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete ithuĩ no tũraruta na no tũraũtwarithia wega, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũhe wĩhokeku mũnene mũno na kwĩnyihia kũnene mũno nĩgetha tumĩranie mbere ĩrĩa tũnengeretwo ya kwaria, ya kuga, ya kũhunjia, ya kwĩra andũ. Mwathani arogocwo. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũteretange niĩ nawe, ona nĩ tũkĩrĩgĩte kwaria. Nĩ ũĩ tũtũrĩte ũrutani-inĩ tũgatũra. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũkorwo twaingĩra maũndũ-inĩ serious, maũndũ-inĩ morutani wa kũguũrĩrio, tondũ ndĩretĩkia mĩtambo nĩ gũkorwo ya stabilize wega. Na ndoiga maũndũ serious nĩ tondũ nĩ maũndũ metereire mũno na andũ nĩ maroria ciũria nyingĩ. No ngakĩhoka Ngai nĩ egũtũteithia. Ngai atwĩtĩkĩria gũtirĩ na mbara. Mwathani arogocwo. Ngwendaga twarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mũhothi. Wĩciragia mũhothi nĩ kĩ? Mũhothi. Bwana asifiwe sana. Mũhothi wa gwetwo rĩa mbere ũrĩa tũhandĩtwo meciria-inĩ maitũ tũhutagia waleti. Ona kĩbeti wĩ kanitha-inĩ ũgagĩokokia na magũrũ tondũ ũrona mũhunjia te. Bwana asifiwe sana. Mũhothi wa gwetwo rĩa mbere mũthuri ahutagia waleti. Ona no ũkore akĩambĩrĩria kũinamĩrĩra, ambĩrĩrie kũgayagaya mbeca, atigie waleti-inĩ cingĩikie wa thutha, nĩgetha ona agĩthiĩ kũruta mbere ya mũtungatĩri onanie no 50 ĩho.
na ndimwiraga twaragia na inyu to twi ndugu mwathani arogocwo muno muhothi wa gwetwo itonga iria cikagia mbeca haha ciambagia kunyira mbeca ni urona gitonga gikiraruta mbeca gigicithekagia rutagwo ndimenya niki mbeca ciekire Steven Muguti ni modelitu ni ukundariria rutagwo winyiritwo ikanirwo igatarwo tondu muhothi ni ugwetirwo Ngai witũ atuteithie na atutharie mwaka ũrĩa wakĩtwo thĩinĩ witũ na mwaka ũcio nĩguo tureretwo naguo thĩinĩ wa matũũra-inĩ thĩinĩ wa icagi-inĩ ona thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Muhothi wa gwetwo ndinama onawe kwanyu kanitha wathiaga ũbunjĩte mbeca ciringi 100 ukabunjania kĩbaũ ukamenya mwaki wa Judea rĩ nĩ uma na itega ukonekaga tu no gũkĩra ũrokĩra we gũkatuĩkaga na mahana wa mbũi nĩ mũruti eti mũruti nĩ mũruti hana wa mbũi nĩonire mwaki wa Judea na tirwo okĩra ihenya nĩwe ũrutire wa mbere na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩbaũ na nĩ kĩega akorwo nĩkĩo wĩ nakĩo gũgatuĩka ningĩ nĩ kũrathio gwa cũcũ wa kabegũ nakuo rĩ nĩ kũrathio na rĩrĩ na mboco na mbembe na waru na gacukari we Oyo sarete kenyua rĩ nake agokĩra na nĩ agũkĩrĩte harĩa ha Judea nĩ okĩra ha cũcũ wa kabegũ nĩ okĩra ha cũcũ wa gĩthirĩ ha cũcũ wa Recho nĩ okĩra kũndũ guothe nĩ wonekana no mĩhothi ĩyo yothe ũrutire nĩ kũgayania ũgayanirie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ tondũ he maũndũ tũharĩte thĩinĩ wamo tũtangĩtigithũkania namo wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ũgwati mũnene na nĩ ũru nĩ ũgwati na nĩ ruo o ũrĩa wendaga gũtigithũkanio na maũndũ ma kĩhumo gĩaku nĩ kũrĩ na maũndũ tũreretwo namo ndini-inĩ maũndũ tũkũrĩte namo makanitha-inĩ matarĩ maratwaũka na Jesũ nĩ arenda tume thĩinĩ wamo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ wanabuja tũgana wanabuja 50 wanabuja kĩbaũ 10 wanekora hau Bwana asifiwe sana. No ũhoro ũcio nĩ ũhiũkaga mũno rĩrĩa kwagwetwo mũhothi gũkĩra rĩrĩa kwakuorio nũ ũhoro wa mũhothi andũ ona kũngĩtuĩka kwĩna harambee Sunday ti andũ aingĩ marokaga andũ aingĩ nĩ maingĩhagia tata wanyu nĩ aceraga cũcũ wanyu wana kĩanda kazini yaku mũterĩgaine Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ harĩ mũhothi ũmwe ngwendaga gũkũhe ũhoro waguo na nĩ mũhothi ũgũteithia ngoro yakwa na meciria makwa ona mwĩrĩ ũyũ wakwa ũteithie ngoro yaku na meciria maku ona mwĩrĩ ũyũ waku. Mwathani arogocwo. Paulo akĩarĩria kanitha wa Akorinitho awarĩirie aũringithanĩtie na kanitha wa Galatia tondũ kanitha wa Galatia warĩ kanitha mũtana mũno na gũtirĩ kanitha wanyitĩrĩire Paulo ta kanitha wa Galatia atĩ ũtana wanyu nĩ ũĩkaine
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He kĩhunjio andũ a Gĩthũrai 44 mahunjĩirio nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel. Nĩ twaragia ũhunjiri atĩa, wĩrire andũ Ngai atĩa. Mwathani arogocwo. Kiugo ũkai mũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Kanitha nĩ mwake, ite nĩ ngũre, macini nĩ ngũre, kĩrĩa kĩrabatarania, metha nĩ njare, ũkai mũrĩre metha-inĩ ĩno. Ũkai mũnyuĩre maĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ ũrĩa andarĩirie. Gũtirĩ kĩndũ nginya thĩ ĩno yothe gũtirĩ kĩndũ kĩneganagĩrwo inegene, kĩhũragĩrwo inegene ta mĩhothi ĩrĩa ĩrutagwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na ĩrĩa ĩrutagwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. No magoti matinegenagĩrwo, ona mongererwo mũthenya no tukũ matinegenagĩrwo. Tarĩu M-Pesa ũngĩkomba M-Shwari nĩ 20% nĩ ĩrongereirwo. No icio itingĩnegenerwo na itingĩarĩrĩrio. Na icio ti kũhatĩrĩria mwananchi wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Icio ti kũhatĩrĩria andũ arĩa matarĩ ũhoti tondũ nĩ cia bũrũri. Icio itinegenagĩrwo. Ona itionaga mũndũ wa gũcokia cira riko kana mũndũ wa gũcokia. Kwĩ hĩndĩ bũrũri wa Kenya interest yarengirwo na ĩgĩcainwo. Mũcaini wa kũrenga nowe mũcaini wa kuongerera. Bwana asifiwe sana. No ĩyo ti mĩhothi ĩrĩa ĩnegenagĩrwo. Macio ti maruta marĩa manegenagĩrwo. Ngwendaga kwaria ũhoro wa mũhothi ũrĩa Paulo aragia ũhoro waguo, na ndĩwarie kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai mũtheru ekũndeithia, ti na ũrĩa hihi ngwenda kana ũrĩa wĩ ũkwenda. Nĩ tondũ hinya wa gũtorania wĩ guoko-inĩ kwa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Mũhothi ũrĩa ũhothagwo nĩ tondũ wa ndũrĩ limit na wandĩke hau, na ndũkoragwo ũtuĩrĩirwo. No magoti ma thirikari nĩ marĩ limit, either 14%, 16%, 20%. Na mũhothi ũyũ ũteragwo ũkũhotha mbeca cigana nĩguo negenagĩrwo na nĩguo ũkagĩrĩrwo mũno, na nĩguo ũrĩa ũnyitagĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, na nĩguo twarithagia wĩra wa Ngai na mbere, na nĩguo inegene rĩkoragwo rĩ rĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩarĩria andũ a kanitha wa Akorinitho akĩmaringithania na ũhoro wa makanitha ma Galatia ũrĩa atigĩte abanga, na wĩheani wao na wĩrutanĩria wao na hinya wao kũrĩa wakinyĩte. Na ona ũngĩthoma maandĩko mothe ma Paulo, na nĩ ũkũnjĩra andĩkĩte mabuku maigana, nĩoĩ kanitha wa Galatia na wa Makedonia nĩ makanitha mamwe ma marĩa manyitĩrĩire wĩra wa Ngai igana kwa igana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tareke tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 16. 1 Corinthians chapter 16 verse 1. Tũthiĩ na mbere nginya harĩa tũkũrĩkĩria, tondũ mathaa nĩ ma mwene ithuĩ na Ngai witũ nĩ mũtugi. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, naho ha ũhoro wa mũhothi ũrĩa ũhothagwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa aamũre,
amureri inyuĩ na inyuĩ ĩkagai o ta ũrĩa ndathanire gwĩkagwo makanitha-inĩ marĩa ma Galatia. Mwathani arogocwo. Naho ha ũhoro wa mũhothi ũrĩa ũhũthagwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa amũre-rĩ, inyuĩ na inyuĩ ĩkagai o ta ũrĩa ndathanire gwĩkagwo makanitha-inĩ marĩa ma Agalatia. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia-rĩ, o mũndũ wanyu nĩaigage mũthithũ o ta ũrĩa arathimĩtwo, nĩgetha mĩhothi ndĩgatuĩke ya kũhothwo rĩrĩa ndoka. Ũcio nĩ Paulo na nĩ ũrutani wa Paulo. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia ũhoro wa mĩhothi ĩno Paulo araria ũhoro wayo, na ndona nĩ araheana mwerekera mwega wa atĩ to nginya indo ikarutagwo rĩrĩa e hau, to nginya indo ikahothagwo rĩrĩa hau. Na koiga nĩathanĩte kanitha-inĩ wa Agalatia na nĩamahete mwerekero ũcio mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia, rutagai indo icio mbere mũtanamba gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na mũndũ akoragwo aigĩte mũthithũ wake, na mũndũ mũthithũ wake aigaga kũringana na ũrĩa arathimĩtwo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mũthithũ waku ũigaga kũringana na ũrĩa ũrathimĩtwo, atĩ nĩgetha mĩhothi ndĩgatuĩke ya kũhothwo rĩrĩa mũrũ wa ithe witũ Paulo akinya. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ mũhothi wa andũ arĩa amũre. Mũhothi ũyũ ũhothagwo nĩa? Nĩ andũ arĩkũ mahothaga mũhothi ũyũ nĩ tondũ wa andũ arĩa amũre? Nĩ ũĩ ndĩkĩtie kũmenya mũhothi wa andũ arĩa amũre na wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ndũhothagwo nĩ mũndũ ũtarĩ mwamũre. Nĩ igongona ihithe rĩinene kana rĩnyinyi rĩhothagwo kana rĩrutagwo nĩ mũndũ ngoro-inĩ yake nĩyamũrĩire Ngai ta Kornelio. Ngoro-inĩ yaku nĩwĩyamũrĩire Ngai ta Kornelio. Mũndũ wa kũheana ndatindaga akiuga nĩndĩraheana. Mũndũ wa kũrathima wĩra wa Ngai ndatindaga akiuga nĩndĩrarathima wĩra wa Ngai. Mũndũ wa kwambararia wĩra wa Ngai ona ndanogaga, ona ndakĩiguaga tarĩ ũndũ, ndanogaga, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wamũrĩirwo wĩra ũcio. Ĩri ĩno ti andũ aingĩ maririkanaga kũhoya Ngai amahe indo cia kũmũtungata, no kĩrĩa tũthiaga maru-inĩ kũhoya nĩ tũhoye Ngai atũhe ipawa cia kũhonania, cia kũinĩra Ngai, cia kũhunjia, cia kũhunjĩria andũ kiugo kĩa Ngai. No ĩri ĩno nĩ tũmĩhagĩrĩra mũno. Nĩ hekwendwo honeke mũndũ ũmwe tu kana erĩ kana atatũ mere Ngai nĩ ngwenda ũnjĩhokere mĩhothi ĩrĩa ndĩrĩhokekaga nayo thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa nyũmba yaku. Bwana asifiwe sana. Gĩtuĩke kĩrĩa kĩheo, gĩtuĩke nĩkĩo kĩheo kĩrĩa wahe. Kĩheo gĩkĩ gĩtirĩ andũ aingĩ, na ti andũ aingĩ maririkanaga kũhoya kĩheo gĩkĩ, tondũ ithuĩ twaheo indo ituĩkaga nĩ citũ. Ndĩraria ũhoro wa mĩhothi ya andũ arĩa amũre. Mwathani arogocwo. Mĩhothi ĩno ĩhothagwo nĩ tondũ wa andũ arĩa amũre, nĩwe twarithagia wĩra wa Ngai na mbere, na nĩwe rutaga wĩra wa Ngai mũthenya na ũtukũ, ĩngĩbangwo wega ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩwe roraga atumia ndigwa na ciana cia ndigwa, nĩyo yakaga makanitha, ona noyo mũthĩnjĩri Ngai arĩaga na akanyua na akehumba. Ndĩraria ũhoro wa mĩhothi
ya andu aria amure no ni hari undu mwe Ngai andeithitie andu aria Ngai amurite na agathura no arehokera indo moko-ini mao nigetha manyitirire tondu ndurutaga indo ici na mwitio ndurutaga indo ici na nguthi urutaga ngoro indo ici na ngoro njega na meciria mega na wihokeku muingi. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotugira muno. Ungiheo kiheo gia kurutaga mihothi kana kiheo mbeca nyingi tuhuthire kiugo kiu nigetha andu manyite utwike ati wira waku ni wa kunyitirira wira wa Ngai na kurugamia igongona cia Ngai wita uko na wimenye numenye kiu nikio kiheo kiria Ngai akuhete tondu ringi ndukahota kurugama haha kigongona-ini hunjiria andu eri kana atatu ona ndukahota kuhoithiria nginya cai no gwakinya ni mwena-ini wa murutire muhothi wa kanitha ni na bemwe no kiruta ri ngoro ri ukoragwo mihothete kuri Mwathani meciria ri ukoragwo mahothete kuri Mwathani gikeno ri gikoragwo kiyurite ngoro-ini yaku na meciria-ini maku na mwiri-ini waku wothe tondu ngiruta ningi urakarite ni thina ni kirumi mandiko ni maregete kurutaga indo ici urakarite ngwendaga twicirie uhoro wa mihothi ino ya andu aria amure na we kwihotha kigongona-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. We kwihotha kigongona-ini kia Ngai. Ni andu igana mahothirwo kigongona-ini kia Ngai ona umuthi uyu tuturaga tuthomaga uhoro wao. Taingira kwa Hana mucii woe mundu gwitwo Samueli. Mwathani arogocwo. Hana ri murio kigongona-ini nake murio ri agitikira kuhotheka kigongona-ini na agitikira gutungata Ngai uria uri hinya muno na Ngai uria uri iguru muno. Mwathani arogocwo. Na ihoya ria Hana ri riari ati ungindathima na kahiri ni ngagacokia gwaku nyumba-ini yaku nake Ngai agikamura agigatua munabii. Iyo ni sadaka. Mwathani arogocwo. Muhothiri Bwana asifiwe sana. Wa mwanari hari Hana ri ni muhothi wa ruo ni muhothi wa maithori ni muhothi wa kieha na muhothi wa kuiguithio ruo runene muno akimenya nani ngurira kigongona na sacrifice iria nguruta ni ihoya na thutha wa ihoya kiria nguheo thutha wa ihoya ni gucokia nyumba-ini ya Ngai. Niki giki utarutite moko-ini ma Ngai uria uri hinya. Indo ciothe turutite moko-ini ma Ngai uria uri hinya. Mwathani arogocwo. Hana akihotha murio nake murio agitikira kuhotheka. Bwana asifiwe sana. No horo wi haha mbeca iria muhothaga ri ni ciitikagira kuhotheka irongorie wira uria ciathiriirio wa Ngai mutura muoyo. Ni ciitikagira igongona riria urutaga ri ni rigocithagia Ngai ni riteithagia Ngai uria uri iguru ni riambararaithagia uthamaki wa Ngai igongona riu urutaga igongona riaku ni riambarari ni guciara ciarite ciringi iyo ni guthukuma thukumite ciringi iyo ni kumathio mimathite na thina mwingi na thino nyingi ukamioya ukamitua sacrifice kana ukamitua muhothi ukamihotha na ngoro theru muno
nĩetĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ nĩrũgamĩtie wĩra ũrĩa ũngĩenda ĩrũgamie. Nĩrutĩte wĩra wa kũgocithia Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Nĩrutĩte wĩra wa kũgocithia Ngai witũ. Tondũ Samueli ahothwo ta sadaka rĩ, ndoimire kanitha-inĩ, atĩithirie Ngai. Ciringi ĩno yaku nĩtĩithĩtie Ngai. Tondũ nĩyo hinya waku ũmũthĩ ũyũ. Nĩyo thigino yaku ũmũthĩ ũyũ. Nĩtũbatiĩ nĩ kũririkana hĩndĩ Jesũ itonga ikĩhotha, mũtumia warĩ wa ndigwa agĩũka na tũthendi twĩrĩ akĩhotha. Na gatagatĩ-inĩ ka Jesũ witũ akĩaria, oigire atĩ mũtumia ũcio nĩwe wahotha ciothe, nĩwe wahotha na ngoro yake yothe, nĩwe wahotha kĩndũ kĩnene, nĩwe wahotha, nĩwe weka ũndũ wa gũtĩĩka nginya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Atĩ nĩrĩa gũgũtũrwo nĩ kũrĩranagwo ũhoro wa mũtumia ũcio narĩ wa ndigwa, na ahothire tũtururu tũtũ, na itonga nĩ cianyirĩte mbeca ciacio na ikaruta mbeca nyingĩ mũno. Nĩkĩ? Tondũ ngoro ya mũtumia ũyũ yarĩ theru, meciria ma mũtumia ũyũ marĩ matheru, mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ warĩ Mwathani na kinya kĩgongona-inĩ ambĩte kwĩhotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Atanakinya nĩ kũruta, ambĩte kwĩruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Atanakinyĩrĩra nĩ kũneana, ambĩte kwĩneana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũhothi no ũhothe kĩrĩa wĩ nakĩo. No sacrifice ũrutaga kĩrĩa ũtarĩ nakĩo, tondũ nĩ kĩndũ kĩrakũhatĩrĩria, nĩ kĩndũ kĩrakũhinyĩrĩria. Sacrifice. Na ndũngĩrwo ũhoro wa sacrifice wĩ thĩinĩ wa Ngai, kana wĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũyũ mwega, no thurĩtwo no kamũrwo nĩ Ngai, ũthiĩ ũmĩage, ndĩagaga. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ngai nĩ aprovidaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Meciria-inĩ maku reke makorwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa ũraruta sacrifice yaku, mũhothi waku, sadaka yaku, first fruit yaku. Na nĩ wĩra ndĩrenda gũkũhe. Oya icembe, oya hũma, na woe karuhiũ. Githĩ mũtiarĩmagĩra irio na karuhiũ guo arĩa marerairwo haha Kĩambu? Irio icio nĩ ithikagĩrĩrwo. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũthikagĩrĩra igongona rĩaku. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũrĩmagĩra igongona rĩaku. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Hana ona tiga mũndũ ũgwĩtwo Samueli kĩgongona-inĩ, ndagaga gũthiĩ kũrĩmĩra igongona rĩake o mwaka kũrĩmĩra igongona rĩrĩa arutire. Ndetĩkĩrire rĩonwo njaga, ndetĩkĩrire rĩmerererwo nĩ ria igongona rĩake. Mwathani arogocwo. Ndetĩkĩrire. Igongona rĩaku ndũkareke rĩmerererwo nĩ ria. Ndũkanareke mũhothi waku ũmerererwo nĩ ria. No tanakinya nĩ kũruta mũhothi ũyũ wa indo ici cia wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa gũteithia wĩra wa Ngai na andũ arĩa amũre. Amba wĩhothe meciria-inĩ maku. Amba wĩnengerane moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩgetha wĩ na indo ciaku ciamũkĩrĩke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. We na indo ciaku ciamũkĩrĩke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Paulo akĩaria
nĩ tondũ wa andũ arĩa mũre. Na akĩringithania ũhoro ũcio na ũrĩa atigĩte abanga makanitha ma Galatia, rĩu nĩ kanitha wa Korinitho arera. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ, ta menyera kũhoera sadaka yaku ũkĩmĩruta, ta menyera kũhoera gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũgĩkĩruta, ta menyera gũkĩarĩria kiugo, ta menyera gũkĩorota na ũgakĩarĩria kiugo. Mwathani arogocwo. Ta menyera kwaria mũgambo igũrũ rĩa bahasha ĩyo, igũrũ rĩa mũhothi ũcio. Ta menyera gũtheria meciria maku na ngoro yaku, nigetha wambe ũhote gũthiĩ kwĩhotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nigetha ũkĩruta indo ciaku, we na indo ciaku mwĩtĩkĩrĩke. Mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa etĩkĩrĩkire we na indo ciake ona ciĩ nyinyi. Mwathani arogocwo. Etĩkĩrĩkire na indo ciake ona ciĩ nyinyi, no itonga indo ciao itietĩkĩrĩkire. Mwathani arogocwo. Ona ciĩ nyingĩ, tondũ mĩĩrĩ yarĩ biacara-inĩ ciao, mĩĩrĩ yarĩ maũndũ-inĩ matarani-inĩ maingĩ. No mũtumia ũyũ akĩneana, akĩhotha, agĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai, mĩhothi-inĩ yaku nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte, no wĩna ũgũta wa kũrĩmĩra magongona maku. Waruta ugaga Bishop ataomba, Reverend ataomba. Hana nĩ wathiya gũtwara igongona, nĩ wathiya kũrĩrora. Mwathani arogocwo. Tarora wona mũndũ ta Kornelio, ũheani ũrĩa aheanaga na gũtugana kũrĩa atuganaga, mũraika okire kũmũkonfirmĩra atĩ kũheana kũrĩa ũheanĩte, ũtana ũrĩa wĩnaguo, na kũhoya kũrĩa ũhoete nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtigũteretha rĩngĩ, tondũ nĩ tũkwĩhotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tũkwĩhotha moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ tũkwĩhotha ũruti-inĩ wa indo cia wĩra wa Ngai, na nĩ twĩhothete. No tũtihothete ngoro citũ, tũtihothete nĩmĩ citũ, tũtihothete meciria maitũ, mĩĩrĩ itũ tũtimĩhothete, mĩĩrĩ itũ ĩ nja. Angĩ ona matũmaga mbeca ithiage we akinyage. Bwana asifiwe sana. Angĩ makoiga ai Bishop ekũnyita ta ithirĩ nĩ ekũhoya. Nĩ kũrabatarania ũkinyũkie makinya ma wĩtĩkio, nĩ kũrabatarania, nĩ kũrabatarania woe karuhiũ ga kũrĩmĩra Mwathani. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa ũhete, nĩkĩo ndutaga gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10, nĩkĩo ndutaga mũhothi wakwa. Ngai ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, ona rĩrĩa ndĩrathiĩ kũhanda kuo, ona rĩrĩa ndĩrathiĩ kũruta mũhothi wakwa kuo, reke njĩtĩkĩrĩke, naguo indo ciakwa reke ciĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wanyu gũtirĩ na rwĩmbo ruotohoria nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũrutĩte, rũtirĩ ho. Nĩ hani, no nĩ tondũ twĩho nĩgetha tũkĩrũngane Israeli, ariũ na ithe witũ, hoyai nĩ tondũ wa magongona marĩa mũrutĩte, thaithanai nĩ tondũ wa mĩhothi ĩrĩa mũhothete. Mwathani arogocwo. Reke twambe tũgarũre ithaa. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Jesu kinjariria ndothe magikira Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Tondole ukira kirende uria utale wehia akorwo ari wa mbere kumuhura kirende kiguo gikiura umwe kwa umwe mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwarĩrĩria Jesu mutumia mumaraya akimenya wehia wa ukagigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuhaka maguta agikuhura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kirende kionoguo gikira na ngoro ciao korwo wi munabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesu wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra gĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Amen, amen. Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩa othe makwĩhokete nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Lecho wa Ngarĩ. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 16 na nĩ tũgũcokera naho ha ũhoro wa mũhothi ũrĩa ũhũthagwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa aamũre rĩ inyuĩ na inyuĩ ĩkagai o ta ũrĩa ndathanire gwĩkagwo makanitha-inĩ marĩa ma Agalatia. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ Paũlũ na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa mbere 16. Mĩhothi ĩno yathanirwo nĩ tondũ wa andũ arĩa aamũre ĩrĩ o kuo o no ũmũthĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũrutĩte indo citũ no ngoro citũ tũgacitiga na nja.
Nĩtũrutĩte mbeca citũ nyingĩ ariũ na arĩa ithe witũ, no mĩĩrĩ ĩno nĩtũmĩtigĩte na nja. Nĩtũrutĩte indo cia magegania mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no mathaithana me kũraihu. Tũroiga nĩtũgũthaithanĩrĩrwo nĩ bishop na reverend, na nĩ wega ona kĩrathimo no tũkũrekereria, no nĩ ũrabatarania ũrute wĩra. Asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa ũkũnyita anyite, mũndũ ũrĩa ũkũerewa aerewe. Mĩhothi nĩwe ĩtũmaga andũ mambarario nĩ Ngai na marathimwo nĩ Ngai. No ũite thigino nyingĩ mũno, ũrute mbeca ciaku nyingĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ona ũrute mũhothi waku no ũrutithio wĩra ũrĩa wagĩrĩire, no we ndũroneka ho mahoya-inĩ, ndũroneka ho. We waruta nĩ wathire, waruta nĩ wakomire no ũkĩiganĩra. Bwana asifiwe sana. Waneana rĩ, ngoro yaku ndwamĩneanire, mwĩrĩ ũyũ waku ndwawamũrire no ũkĩũtua hekarũ ya Ngai, waneanire ũgĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Spora Guru, we waneanire indo ciaku ndũrĩ ho, ũgĩthiĩ, ndũroneka. Andũ aya rĩ, marũgamĩtie wĩra wakwa na manyitĩrĩire andũ arĩa amũre rĩ, mekũnde marathime, ndũroneka mahoya-inĩ, ndũroneka kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũroneka magomano-inĩ ma njĩra, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndũroneka. Mwathani arogocwo. Hau patikani. We ũrenda warĩrĩrio nĩ bahasha yaku, warĩrĩrio nĩ gĩcunjĩ gĩaku, warĩrĩrio nĩ mbeca ciaku, nginya na kĩgongona-inĩ warĩrĩrio nĩ mbeca ciaku, warĩrĩrio nĩ igongona rĩaku. Nĩ ũrabatarania wonekane maru-inĩ, nĩ ũrabatarania wĩhothe we ũtungata-inĩ wa Ngai. Tarĩu andũ arĩa marutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 kĩao mehokekaga, no ndakũria atĩrĩrĩ, nĩ ũhoete nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩu kana waruta nĩ warĩkirie no kĩinũka mũciĩ? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tatiga gũtua nĩ mbeca ibataranĩtie, ngoro ĩyo yaku nĩ tũmĩbatarĩte. Mbeca itikagaĩrwo muoyo wa tene na tene, na twaragia na andũ arĩa makaheo muoyo wa tene na tene, nĩo tũhunjagĩria, na arĩa merĩgagĩrĩra ũthamaki wa Ngai ndĩrĩ ũmwe wao. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ wagĩtiga thimũ yaku rĩ, nĩ wathiĩ rĩ, ndũkũhoya, ndũgwĩtheria. Mwathani arogocwo. Ndũkwĩyamũrĩra Ngai tondũ nĩ ũrutire rĩ. Nĩrika gĩtaũ, nĩ ũrabatarana wonekane ũthamaki-inĩ sana. Mũtiroragio, no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Atĩ andũ acio rĩ, mena kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩo kĩu kĩao matirakĩiga mahoya-inĩ, matiretheria, matireyamũrĩra Ngai mũthenya na ũtukũ. Atĩ ũndũ ũrĩa nyendaga rĩ, no atĩ andũ acio mahonoke, amu mena kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, mena kĩo, mbeca cianyu nĩ irutĩte wĩra wa Ngai. No we mwĩrĩ ũyũ ndũhothete kĩgongona-inĩ, kwĩna mũhothi ũngĩ ũrabatarania ũkĩrĩte wa cekeri. Mwathani arogocwo. Waruta mbeca ũgeciria nĩ igũkwarĩrĩria, waruta mbeca ũgeciria wĩ mũtheru, waruta mbeca ũgeciria nĩ wetĩkĩrĩka. Ngai witũ ti kũhaga tũkĩruta. Mwathani arogocwo. Onekana mahoya-inĩ. Na ndĩrakwĩrire rĩrĩa tũrakũmwo tũgetĩkĩra gũkũmwo,
rĩrĩa tũrathaithwo tũgetĩkĩra gũthaithwo, rĩrĩa tũrarĩrio na mĩhehu tũgetĩkĩra kwarĩrio na mĩhehu. Mwathani arogocwo. Niwe wĩna mũrigo ũyũ Samueli ũtwarire kĩgongona-inĩ, niwe wĩna mũrigo wa kũmũriĩra, niwe wĩna mũrigo wa kũmũhoya. Mwathani arogocwo. Niwe wĩna mũrigo wa gwĩthaithanĩrĩra harĩ Ngai. Kwĩrire rĩgĩte kwĩra andũ kanitha-inĩ makĩona ta ndĩroiga ũru. Gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo wa kũhoera mwana waku, ona tata wanyu, ona cũcũ wanyu, ona your sister ndarĩ na mũrigo wa gũthaithanĩrĩra mwana waku. We nĩwe wĩna mũrigo wa kũhoera mwana waku. Ũguo noguo gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo wa kũhoera kĩrĩa ũrutĩte. We nĩwe wĩna hinya wa kũmenya atĩ nĩ niĩ ndĩtwarĩte kĩgongona-inĩ. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, andũ aingĩ ona matiĩthambaga tondũ nĩ maruta. Ũguo no ũrute na ũingĩre maũndũ-inĩ ma ũndũire, no ũrute na ũingĩre magongona-inĩ ma ndaimono, tondũ nĩ ũrutire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, rĩu no nginya rĩu we nĩ ũrĩkirie, ũguo no wĩke ũrĩa ũkwenda. No, ti toguo. Nĩ kũrabatarania mũhothi wa ngoro yaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrabatarania mũhothi wa meciria maku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũhothi wa mwĩrĩ ũyũ nĩgetha wamũrwo na ũtuĩke hekarũ ya Ngai nĩ ũrabatarania, nĩgetha ũkonfamwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tondũ Korinelio atũnganire na mũraika ũguo akĩmũcũthĩrĩria makĩte, akĩmwĩra Korinelio ũhoya nĩ ikinyĩte. Andũ aingĩ matirahoya tondũ nĩ marahoerwo nĩ Bishop na Reverend Lecho. Niguo mũrigo nĩ tũgũkua Lecho Allen, hiyo tutabeba. Lakini onawe nĩ ũrabatara kũrũgama gapu-inĩ. You have to stand on the gap whether you like it or not. Mwathani arogocwo. Lazima usimame katika hilo pengo katika jina la Yesu Kristo. Mwathani arogocwo mũno. Tarĩu nĩ mũrutĩte icunjĩ cia 10. Nũgĩte na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, ona nĩ kũhe wendo wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ mũrutĩte sacrifice, nĩ thengiũ Ngai. Nũgĩte na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ Mwathani, ona mwĩrĩ ũyũ naguo na ngĩhothaga indo ciakwa na thigino yakwa ndaũhotha kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Maitho-inĩ ma Ngai. Confirmation yanyu nĩ Ngai mũratungata ĩkuma kũ angĩkorwo mahoya matironeka. Tondũ ũrĩa mũrarutĩra nĩ arona nĩ mũraruta, no mũtirĩ kuo mahoya-inĩ. Mũtirĩ kuo. Mũinũkire, inyuĩ mwaruta nĩ gũthiĩ mũthire, mũtigire mweyandĩkithia. Inyuĩ mũtigire mweyandĩkithia, alafu inyuĩ mweyandĩkithia nĩ ũguo. Lydia ni Jerry weyandĩkithia nĩ ũguo, na Winikire mweyandĩkithia nĩ ũguo. Mũtironeka mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ai, waruta sadaka yaku, wainuka. Bwana asifiwe sana. Wakĩyandĩkithia. Mwene gũconfirm ũruti wanyu rĩ, na gũthaithana na mahoya rĩ. Ndũkanecirie kĩgongona kĩa Ngai nĩ mbeca theri kĩbatarĩte. Nĩ ngoro ĩyo yaku ndĩrenda tũnyitane moko nayo, ndũkahe kũriganĩrwo hau. Tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. Tũgatũrania na Jesũ mĩaka yothe kũrĩa matu-inĩ. No atuta ũinũke Stephen rĩ, waruta ũinũke rĩ, ndũkũhoya, ndũkwĩhotha harĩ Ngai, ndũkũgoca Ngai tondũ nĩ ũrutire rĩ. Confirmation ya Korinelio tondũ ĩrorete kũrekererio rĩ, ĩgũkora ũmaru-inĩ. Nĩ ũgwati andũ maigana ũũ, hakĩaga ona ũmwe tu
ugukorererwo ni muraika wa Ngai niguo ni da confirm ni uheanite ni urutite ona ni uhoete guthaithana gwaku ni kuigwe ndungioneka gwa guthaithana ndungioneka gwa kuhoya wonekaga gwa kuruta tu uguo ni tugwite kigeranio rekei twitikire ithuothe tuge ihoya ria toba mwathani arogocwo mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ harĩ na confirmation Ngai witũ arenda kũrekereria no ndũroneka ndũrĩ ho hauko wĩ mĩhang'o-inĩ yaku Bwana asifiwe sana ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ Mũisiraeli angĩathire ũngĩthoma maandĩko wega thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii na thĩinĩ wa atirĩrĩ bũrũri maũndũ ma Alawii na gũcokerithia maathani tareke ngwĩre maandĩko moigaga anyitaga ndegwa ĩyo akamĩigĩrĩra guoko mũtwe akamĩarĩria akamĩhoera agacoka akamĩtwara kwĩ mũthĩnjĩri Ngai no confirmation Ngai ogo nĩ kĩondo gĩa gũthũngũthia kĩroretie na igũrũ rathima mũrũ wa ithe witũ rathima mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩ ahingia nĩ aruta gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 nĩ aruta mĩhothi yake nĩ aruta maciaro make ma mbere no confirmation ndaria kĩrathimo kĩa Ngai nĩ kĩraga hakwĩnyitĩra tondũ oima hau kanitha basi njuko-inĩ we ukirutire waganu-inĩ we urutire urekirie si wewe umemaliza kazi yako kwani kuna kazi nyingine si kazi ni kutoa tu kwa kanisa hapana kwĩna ũndũ ũngĩ wa gũkindĩria mahoya-inĩ kwĩna ũndũ ũngĩ wa kwĩnengera na moko-inĩ ma Ngai mĩhothi andũ arĩa mũre nĩ mĩkinyu no rĩrĩ arĩa mamĩrehete rĩ matira confirmwo nĩ igũrũ to matirĩ kuo mahoya-inĩ matirĩ kuo mĩrĩ ĩno ĩ nja ĩ maũndũ-inĩ mwathani arogocwo Ngai witũ arotũteithie korwo tuma kanitha-inĩ njatha-inĩ kana kawange waraingĩra andũ merane we nĩ ũkũgĩa mũtwe we nĩ ũrĩhoyaga Ngai tiga kwĩhoka indo icio ikũrũgamĩrĩra nĩguo nĩ irĩ pati yacio no rĩrĩ thũmbĩ kaĩ kũhumbwo mbeca ici thũmbĩ ũtoria nĩwe ũrahumbwo thũmbĩ ũheani nĩwe ũrahumbwo thũmbĩ ya confirmation nĩwe ũrahumbwo mwathani arogocwo thũmbĩ ya Kornelio ndĩanengerirwo mũndũ ũngĩ nĩwe wanengerirwo amen niwe wanengerirwo na kĩmũkinyĩrĩra ndĩanengerirwo mũndũ ũngĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩaroneka kũ maru-inĩ mahoya-inĩ mathaithana-inĩ thũmbĩ ya mũtumia ũcio warĩ wandigwo akĩruta tũhera twĩrĩ niwe wanengerirwo tondũ arĩ kuo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na Jesũ arĩ kuo na ngoro yake yarĩ kũu meciria make marĩ kũu mwĩrĩ wake warĩ kũu no ithuĩ twanena mwĩrĩ witũ mĩĩrĩ itũ nĩ yathiĩ meciria maitũ to tuona nĩ twarĩkia aca ndũrĩkĩtie hena wĩra ũngĩ mwathani arogocwo Ngai aromũrathima mũno na Ngai witũ arotũtoranĩria ariũ na arĩ ithe witũ Steven nĩroiga nĩ wagĩa mũtwe nake Lois Ndamaio aroiga niĩ ndũmaga ndĩũrĩrĩ na ndihoyaga mwathani njohera ũkĩra nĩ igongona Lois Ndamaio nĩ igongona ũraruta Ngai ĩno nĩyo ndegwa yakwa ĩrĩa ndorete kũruta kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ndamĩigĩrĩra moko ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo nawe igongona rĩrĩ ũthikĩrĩrie niĩ ndĩnegeranĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndĩnegeranĩte moko-inĩ ma Jesũ Kristo
ukiamukirwo na niĩ nyamũkĩrwo nĩ tondũ wa thigino ĩrĩa njitĩte. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo mũno. Ariũ na ithe witũ, igagĩrĩra gĩcunjĩ kĩu moko. Ciĩranĩro iria wĩ nacio cia Ngai nĩ nyingĩ na nĩ kũrĩ ũhingĩrĩirie. Ithuĩ nĩ tũrekereirie kĩrathimo gitũ ta kĩgongona, no kĩraga handũ gĩkwĩnyitĩrĩra gĩgĩthiĩ kwĩ mũguti Stephen tondũ nĩ arutĩte igongona, agakorwo nĩ athire ndarĩ hau, ndarĩ mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Korwo wĩ mũthaithi Ngai nĩgetha ũririkane kũhotha nginya mwĩrĩ ũcio waku ũgĩcoka kuoya indo ici cia thigino yaku, mũhothi ũcio wa andũ arĩa mũre nĩguo ũtambũrũkagia na guoko gwaku ũkahotha. No korwo ũhothete guoko gũkũ Ngai-inĩ, korwo ũhothete meciria maya Ngai-inĩ, nĩgetha wonekane no confirm nĩ igũrũ. Nĩũĩ niĩ wanengera gĩcunjĩ gĩa 10 nĩngũkĩihũria na njuge nĩ waruta, nĩ nda confirm ta mũthĩnjĩri Ngai, no nĩ wora. Ndũnonekana roho-inĩ mũtheru wa Ngai, ndũnonekana mahoya-inĩ, o ndũnagĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, nĩ kũhotithia kũruta. Nĩũĩ nĩ Ngai ũkũhotithagia kũruta. Nĩũĩ ti mũndũ ũgwathaga we, nĩũĩ nĩ Ngai ũgwathaga. Nĩũĩ ndũngĩruta ũtarĩ Mwathani igũrũ ũrute. Mwathani arogocwo. Nĩũĩ ona ingĩtinda hau ngĩhũra maĩ na ndĩrĩ, no wathĩkire tu tondũ nĩ wathĩkĩra mũndũ. No igũrũ nĩrĩo rĩrekagĩrĩria guoko gũtambũrũke. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra hau ariũ na ithe witũ, nĩ twagĩa mũtwe. Nĩũĩ andũ angĩ ona magĩcitũmaga moima bafu mena baika theri na mbura. Bishop, I'm about to say nĩ igongona rĩrĩkũ? Ndwĩharĩrĩrie tondũ nĩ igongona rĩa mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta tiga kũhũthia igongona rĩrĩ ũraruta ona rĩrĩ rĩa ciringi 20. Ndakwĩra ndũkagerie kũrĩhũthia na ndũkarĩrute ta mũndũ ũteharĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Ta ikara thĩ wega wĩharĩrĩrie wega. Mwathani nĩ ndoka mbere igongona. No mũririkanie nginya marĩtwa, njĩtagwo Lilian Njeri wa Gakubia. Na igongona rĩrĩ ndorete kũruta, ndegwa ĩno ndorete kũruta, ndamĩigĩrĩra moko, ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo Isiraeli mekaga. Bwana asifiwe sana. Na niĩ Ngai rĩ, nĩ ndĩragerera maũndũ-inĩ maya na maya na maya, ndĩhothete moko-inĩ maku ũndoranĩrie. We na indo ciaku nĩ mwamũkĩrĩka. No ithuĩ tũhothaga mĩhothi ĩno ya andũ arĩa mũre tũkainũka. Nake mũhunjia nĩ abatarĩte ngoro ĩno tondũ nĩ akorio. We no sadaka wamũkagĩra, no mĩhothi wamũkagĩra, no ngoro ici ndwacirũmbũirie. Ngoro ici ndwagĩire na bata nacio, niĩ we ĩno nĩ wamĩrekereirie. Mwathani arogocwo. Mathĩkire magĩathĩka magũra makũmbĩ, no rĩrĩ ngoro cia andũ aya ndwaciakire. Ngoro cia andũ ndwaciarĩirie gwĩcira nĩ irehia nĩ tondũ wa indo iria mararehe. Ĩhi wehia wĩrwo nĩ wehia. Mwathani arogocwo.
wora njira-inĩ cia Ngai ukerwo nĩ wora njira-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona gukiria ngi makiragia ciana ciao ndukamake mamu nĩ megwĩtĩkia Ngai witũ nĩ Ngai. Githĩ ndirarutire gĩcunjĩ gĩa 10 ra eterera wona Ngai gwĩka. Angĩ marutaga tarĩ kũndũnji marandũnji Ngai, tarĩ kũhakana mara. Ngai witũ ndahakagwo, ariũ na ithe witũ. Na angĩ marutaga bishop ndutĩte mĩeri 3 no biacara yakwa ndiongererekete ona ndirĩ ũndũ ndĩrona kũhana. Ndiri ũndũ ndĩrona kũhana na gũtirĩ ũndũ gũtariĩ. Na niĩ nĩguo ndĩ mũhothi. Ndakwĩra toiga kũhotha. Ndakwĩrire ũtarũrange marĩthiti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ atũririkane. Harĩa ũhoyagĩra rĩ, harĩa wĩtanagĩra Ngai agakũigua rĩ, ta wĩmenyerie ona kũrutagĩra magongona maku ho, tondũ meciria maku na mwĩrĩ waku nĩcio hau nĩho wamũrĩire Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime. Aingĩ anyu nĩ mangĩamũkĩrĩte no iheo icio no gũcera iracera, itirona handũ ingĩgũa tondũ mũtirĩ maru-inĩ, mũtirĩ mahoya-inĩ. Mĩĩrĩ ndĩrĩ gũkũ, mĩĩrĩ ĩno ndĩtuĩkĩte hekarũ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na mwana ũrĩa mwathĩki ũririkana kaĩ nowe ũrũithagio ĩ. Mwana ũrĩa mwathĩki nowe ũrũithagio. Ũguo wĩ mwathĩki ũngĩ ona ũkĩrũithio. Bwana asifiwe sana. Ona ũkĩbatiĩ nĩ gũkoragwo na meharĩrĩria ta ũrĩa wĩharagĩrĩria kwambata kĩrĩma. Ũmũthĩ nĩguo ndamũra, nĩguo mũthenya wakwa ũrĩa ngũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩguo ndamũra, nĩguo mũthenya wakwa ũrĩa ngũrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona. Ona mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ndaũtheria na ndawamũra na thakame ya Jesu Kristo. Meciria maya makwa nĩ ndamatheria na ndamamũra. Ngai ndĩhothete kĩgongona-inĩ gĩaku, ndĩnengeranĩte moko-inĩ maku, ngĩruta thigino ĩno yakwa, gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa thigino ĩno yakwa. Ngai njiguĩrĩra tha tondũ ndĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Ona ũgĩkinya hau na ũgĩruta gĩcunjĩ kĩu, breakthrough nĩ koragwo ho. Na ndũgatigithĩrie atĩ tondũ nĩ waruta. Ndũgatigithĩrie atĩ tondũ nĩ waruta. Tondũ mahoya marorete gũcokerio andũ arĩa mehokekete no matironeka. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mehokekete na mĩhothi ĩno ya andũ arĩa amũre maragwo tu o mahoya-inĩ. Mũtionekane mahoya-inĩ andũ a Ngai. Haiya muonekane mahoya-inĩ. Tondũ ti inyuothe mwĩhokekaga na icunjĩ cia 10, na ti inyuothe mehokekaga na gũtũrutĩra icunjĩ ciao cia 10. No ndũngĩaga kũrutana, no nginya ũrutane. Mũndũ athiage oĩ. Na niĩ kaĩ nĩ Ngai ndĩagĩra ngũrũ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Na niĩ kaĩ niĩ ndirĩ wa kũu ĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai arotũhotanĩra. Naho ha ũhoro wa mũhothi ũrĩa ũhothagwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa amũre rĩ, inyuĩ na inyuĩ kagai o ta ũrĩa ndathanire gwĩkagwo makanitha-inĩ marĩa ma Galatia. Mwathani arogocwo. Tacenjia mũhothere waku, tacenjia mũrutĩre waku wa gĩcunjĩ gĩa 10. Ti wongerere, ruta ũrĩa kĩagĩrĩire. No rĩrĩ, tatiga kũruta tarĩ o kawaida. Tatua nĩ igongona rĩaku, nĩ mũthenya waku wa igongona, nĩ ira rĩaku rĩa igongona, nĩ ndagĩka ciaku cia igongona. No kĩruta ndũkahenanie gĩcunjĩ gĩa 10 ndũgagĩte sadaka. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ mahenanagia nginya kanitha-inĩ. Ũkoraga ha 10% nĩho andũ othe marũgamĩte tondũ nĩ moĩ nĩ hakũmagwo cianangi. Nĩ gũthira o gũthira.
aria uria kuri tondu ni Ngai ndoragia mundu ni kwaria uria kuri. Bwana asifiwe sana. No menye wale gicunji gia 10 ni kihuragwo percent 5%. Ungihitio kura gicunji kiu ni ukurutite ngiri ni cia gicunji gia 10 ni wacihuthira ubatie wahuthira ucirihe na 5%. No dina kimwira mukihuthire. Mwathani arogocwo muno ni maandiko. Ngai witu ni mwihokeku ariu na reithe witu. Nimiri yagite kigongona-ini. Ni maru magite maturitio kigongona-ini. No indo cianyu cie kigongona-ini. Tie kana ni turanyitanira. Indo cianyu cie kuo no we nduriku uinukire. Na niĩ rĩ ndarekereria kirathimo rĩ igũrũ rĩgĩũka gũ confirm kirathimo kĩu rĩ ũgethwo kaga. Ndroneka koriete rĩu rĩ tondũ mũndũ waku nĩ arathimanire rĩ nĩ Saitani. Tarora andũ arĩa arathimire metoro. Tarora andũ arĩa arathimire oigire marathimwo nĩ mathire musukani. Bwana asifiwe sana. Musukani koraki maringĩrĩria irathimo tondu na marathimo matire kuo. Ndua nitaniage hago guthitangira nĩ niĩ Mwathani ndihokekete nĩ niĩ ngwĩhokeka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ na nĩguo ngwĩciragia rĩrĩa Ngai ekũministagira ũhoro wa maandĩko maya no cio nĩ gĩthiri ũgwĩciragia. Waruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kĩa mweri ũyũ rĩ githĩ tũtirĩ mweri wa Julai. Kihoera mweri ucio wothe na mihothire yothe raruta mihoera mweri ucio wothe. Ririkania Ngai nĩ tũingĩra ningĩ mweri wa 8 Mwathani na mweri wa 7 wothe Ngai nĩ ngũhoete nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Nĩ tũingĩra mweri wa 8 ona guo kana gĩcunjĩ gĩa 10. Amukira indo ciakwa Mwathani thigino ĩno yakwa mĩamũkĩre. Ukahoera ningĩ ũkaingĩra mweri wa 9 ona no ũtũre matukũ maingĩ mũno tondũ Ngai nĩ arenda kũhoywo. Ngai nĩ arenda kwambarario. Ngai nĩ arenda gũtũgĩrio. Na ndakwĩra irathimo nĩ kwaga iraga ha tiwe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Reke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ. Mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia rĩ o mũndũ wanyu nĩ aigage mũthithũ o ta ũrĩa arathimĩtwo nĩgetha mĩhothi ndĩgatuĩke ya kũhothagwo rĩrĩa ndoka. Kamũra-inĩ ga gatatũ. Na ndakinya kwanyu andũ arĩa mũgakorwo mũgathĩrĩirie na marũa rĩ nĩo kĩndũ kĩrĩa mũheanĩte na ũtugi Jerusalemu. Na kũngĩonwo arĩ wega ona niĩ thiĩ nĩ ngatwarana nao. Icunjĩ ici cia 10 ciatwaragwo Jerusalemu na Paulo akiuga nĩ ngatwarana nao nĩ ũndũ wa kũhingia watho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ wĩharĩirie gũcenjia ũhoro-inĩ wa mũrutĩre waku. Wambe ũrute ngoro ĩyo yaku, meciria maku ona mwĩrĩ ũcio waku. Nĩ njũĩ mũtikinyanĩirie ithimi na mũtiĩhokekaga na icunjĩ cia 10. Mũtiĩhokekaga. No ũrĩa wĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10, ũrĩa wĩhokekaga ũrĩa kĩagĩrĩire na akaruta ũrĩa kĩagĩrĩire
kwina icokia na kwina icokia ria mahoya ria iruta riho no ria mahoya nduronekana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwa mahoya nduronekana. Indo nĩ njega gũkĩruta nyũmba-inĩ ya Ngai. No rĩrĩ, itũũra-inĩ rĩa maru ndũroneka. Mwathani arogocwo. Itũũra-inĩ rĩa maru ndũroneka. Nĩ mwaheo maandĩko macio thĩinĩ wa Leviticus nenimu 27:31. Gĩũka kũrĩkĩrĩra na haha nĩ ũkũigua ũhoro wa ũrĩa ũbatiĩ kũruta 5%. Na ndiramũthomithia ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10, tũtikinyĩte hau. Ari na arĩ ithe witũ. Ngamba gũthomithia ũhoro wa mwĩhothe mĩĩrĩ ĩno yanyu nĩgetha mũconfirmwo nĩ igũrũ, tondũ nĩ ĩrĩoneka nĩ muonekana mũrĩa muoyo-inĩ. Mwathani arogocwo. Wambe wĩhothe mwĩrĩ ũyũ wonekane kiugo-inĩ kĩa Ngai, meciria maya monekane kiugo-inĩ kĩa Ngai, ngoro ĩno yonekane ũthamaki-inĩ wa Ngai, ũgĩcoka gũtambũrũkia guoko mwĩkue inyuothe, we na mwĩrĩ waku na meciria maku. Ũthamaki nĩ ũkuonekana, hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana, confirmation nĩ kuonekana. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ nĩ ũĩ tarĩ nĩ ũĩ ũkarĩhwo mweri cigana. Nĩtũkiuge ũkarĩhwo mandũ. Mwathani nĩngamũkĩra mũthenya wakwa kũu nĩkuo kwĩharĩrĩria, nĩngamũkĩra mũcara mũthenya wa ndĩhagwo wiki. Mũthenya ũcio nĩ ndakwamũrĩra, mũthenya ũcio nĩ ndaũtheria, thambia na ũtheria Mwathani. Na rĩrĩ Ngai, gĩcunjĩ kĩrĩa ndaruta, ndaneana mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndaneana meciria maya makwa, kũharĩrĩria, tarutaga wĩra ũcio kenete. Ĩno ti wĩra mũritũ, ona ũgĩthiĩ na njĩra no ũthiĩ ũkĩhocaga Ngai na ũkĩambararagia Ngai. Ndũkoige atĩ ndũrĩ na time. Na kaĩ time yagaga ya mahoya no ya kũrĩa ndwagaga. Kũrĩa ĩtanjĩra atĩ cabaci imwe ĩgĩgakimwo mehĩri ĩtĩkaga ndagĩka cigana. Nĩ rĩrĩ kaithabu rĩa cabaci kũhoya rĩ kawĩra atĩ ndagĩka cigana. Mwathani arogocwo. Amen. Take twĩkĩrwo rwĩmbo maũndũ no merĩ mwaki kana muoyo mũndũ.
mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire nĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩwamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Bwana asifiwe sana. Ndona request nyingĩ mũno. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Aremi mwerwo mũigue kana mũikare. Na ndona mũkiuga mũrĩ aremi nĩ mwaigua na nĩ mũkũhingũra matũ. Ndona request nyingĩ mũno cia tũthome maũndũ ma Alawii. Na nĩ nyendaga rĩngĩ ndũkegwatie. Kethome ndũkegwatie.
nĩ maũndũ ma Alawii 27 na nĩyo Leviticus. Twanjĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 30 na ngũthoma hothe ũthikĩrĩrie. Ningĩ-rĩ, indo ciothe cia bũrũri wanyu ona ingĩkorwo nĩ mbeũ ciaguo kana maciaro ma mĩtĩ yaguo, gĩcunjĩ gĩa 10 gĩacio nĩ kĩa Jehova. Gĩcunjĩ gĩa 10 gĩacio nĩ cia Jehova. Kĩu nĩ kĩamũrĩre Jehova. Hau ũkururĩre mũno. Tathikĩrĩria. Na rĩrĩ, mũndũ angĩtuĩka nĩegũkũra kĩndũ onakĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu arutaga gĩa 10-rĩ, nĩ kuongerera gĩcunjĩ kĩngĩ, nĩ kuongerera akongerera gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa thogora wakĩo. Mwathani arogocwo. Gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa 5 gĩa thogora wakĩo. Take njokere hau. Gũcokera 30 kuma 30. Ningĩ-rĩ, indo ciothe cia bũrũri wanyu ona ingĩkorwo nĩ mbero ma mĩtĩ yaguo, gĩcunjĩ gĩa 10 gĩacio nĩ kĩa Jehova. Kĩu nĩ kĩamũrĩre Jehova. Nĩtwaiguanĩra. Na rĩrĩ 31, mũndũ angĩtuĩka nĩegũkũra kĩndũ onakĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu arutaga gĩa 10-rĩ, nĩ kuongerera akongerera gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa 5 gĩa thogora wakĩo. Gĩcunjĩ gĩa 5 gĩa thogora wakĩo. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkoragwo ũcetete aside gĩcunjĩ gĩa 10 ũkoiga ici nĩ 20,000 hakahiũ kondo. Ũngĩkũra ũtuĩke nĩ wahũthĩra 20,000 ũgĩcicokia nĩgetha ikorwo ciĩ complete na ciĩtwo gĩcunjĩ gĩa 10, ũkongerera na 5%. Na 5% ya 20,000 nĩ mbeca cigana? Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ, gĩcunjĩ gĩothe wa ng'ombe kana mbũri ĩkĩhĩtũkĩra rũthanju-inĩ rwa mwene agĩcitara-rĩ, icio nĩcio ikarutĩrwo Jehova ituĩke gĩcunjĩ gĩa 10. Na rĩrĩ, mũndũ ndakanatuĩrie ĩrĩa njega kana njũru kana akũranie, ona na angĩkamĩkũrania ona atĩa, icio cierĩ, ĩyo ĩkũranĩtio nayo ona ĩyo ĩngĩ nĩĩgatuĩka nyamũre harĩ Jehova. Icio itigakũrĩka ona atĩa. Mwathani arogocwo. Macio nĩmo maathani marĩa Jehova aathire Musa makoniĩ ciana cia Isiraeli o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ maciaro ma kĩrĩa ũrona, either o mũthenya, o kiumia, o mweri. Na kĩu nĩ gwathwo wathagwo. Ta rĩu andũ arĩa marutaga biacara nĩ gwathwo mathagwo. Aruti a wĩra wa kwandĩkwo nĩ gwathwo mathagwo. Ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nayo sacrifice kando na gĩcunjĩ gĩa 10, tithe. Mũhothi wĩ kando na gĩcunjĩ gĩa 10, thanksgiving. Na ciothe ũngĩcienda nĩ ũgũciona thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5. Atirĩrĩ bũrũri the same. Mwathani arogocwo. Igongona nĩ kũrutĩra Ngai igongona kĩndũ kĩruo gĩkĩrũkanĩte na mũcara ũrĩa wonaga. Tarĩu mũirĩtu wa wĩra angĩkorwo ararĩhwo mũcara wa 5,000, arĩrio nĩ Ngai ũhoro wa sacrifice na mũcara wake nĩ 5,000,
na gatagati-inĩ ka mũcara wa 5,000 rĩ arutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ciringi 500. Angĩruta 5,000 iyo nĩ sacrifice, tondu aruta nĩ ageria. No nĩ tũrĩthoma ũhoro wa sacrifice na njĩra ndikandikĩru. Ĩno yoka nĩ tondũ wandũ ũguo ma request ũhoro wa penalty, tondu tuma ũhoro-inĩ wa mũhothi ĩrĩa tũhothaga tũgathiĩ tũkamĩtiga nyũmba-inĩ ya Ngai, ithuĩ tũkainũka tũhoyagĩrwo nĩ thahabu na fedha, tũratigĩtie hani gũtuĩka ahoia mĩhianano. Na nĩ wega ndĩmwĩre, tondũ tũrehoka indo citũ itwarĩrĩrie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ithuĩ tũbatiĩ gwĩtwara nyũmba-inĩ ya Ngai, tondu ciuga citũ ci muoyo, mwĩrĩ ĩno itũ ĩ muoyo. Tũthiĩ twambararie Ngai ũyũ, tũgoce Ngai ũyũ, tũmũrahe. Na cult ndĩambagĩrĩrio ũndũ ũngĩ, yambagĩrĩrio ũndũ mũhũthũ mũno. Na rĩrĩa mũgambo gwĩkĩrwo kanua gakwa ngerwo mere nĩ ngũmwĩra, na nĩ wega ndĩmwĩre, tũratigĩtie hanini mũno. Na tũrategetwo nĩ mũtego mũtegũrie, ariũ na ithe witũ, tondu nĩ ma biũ ndĩna ma o nawe ũratiganagia gĩcunjĩ gĩa 10 ũguo, ũratiganagia sacrifice yaku ũguo, ũratiganagia mũhothi waku ũguo. Wahotha nĩ ũguo. Ona nduonaga nĩ kũrĩ andũ mahothaga kanitha makoima, marĩkia kũhotha ũguo matikaraga thĩ, tondu moĩ bata wao nĩ sadaka ĩyo nĩyo ĩrabatarania kũu. Na gwitũ kanitha-inĩ nĩ Ngai nĩ atũteithirie mũno, twĩna reverend tũkĩra andũ ndũgacoke kũhotha ũkoima, kana ndũrĩ wona ũguo. Ona we ũkĩrĩ wahotha ũkoima, atawahotha rĩu wĩra wa gĩthira. Kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto kũherethua kĩaria kiuga nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia mũno, na Ngai arotũhotanĩra, na Ngai arotũrũĩrĩra, Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai gũtũguũrĩria maũndũ mahithe. Irathimo nĩ igũtũkinyĩrĩra, tondũ rĩu nĩ tũkuonekana mahoya-inĩ, nĩ tũkuonekana ũtungata-inĩ wa Ngai, nĩ tũkũhota kwĩhotha nginya mĩĩrĩ ĩno itũ na meciria maitũ. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũtuĩke andũ athĩki kũna, na tũtuĩke a gũikaria magongona maitũ. Mwaki nĩ ũtũnganagio, ariũ na ithe witũ. Ngũ nĩ ihoraga cia mwaki wa gũcina igongona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ Ngai andirikane na akũririkane, na tũhote kwamba gũtwara sadaka ya mĩĩrĩ ĩno kanitha-inĩ. Tũgĩcoka kũruta indo cia thigino itũ, mĩĩrĩ ĩno ĩkorwo nĩ mĩĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai, meciria maitũ makorwo nĩ metĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Jose tatuĩkĩre rwĩmbo rũmwe rwa Reverend Rachel.
tiwe wonire Esau mena Jakubu na tondu wewe mwioneri ukirorera Jakubu nione Jakubu